Jesu ni wega nĩ kũndathima marĩa itonete. Tondũ mũndũ acokagia ngatho nĩ kĩrĩa nakĩo na kĩrĩa ũtarĩ ũkera Mwathani marĩa itonete nĩ njũĩ no ũkũhe. Wow, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, o ũrĩa ũmwe wa Itaha Ria Muoyo, na rĩu nĩ Itaha thĩinĩ wa Kameme TV. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitana hamwe naniĩ, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na kũhoera, tũrathiĩ na mbere na kũmanĩrĩria rũgendo-inĩ, tondũ mũini wa rwĩmbo ainirie iyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai akiuga ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endanagai mũrĩ werũ-inĩ, kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Tũromanĩrĩria ndagĩka 5 kana 5 juma, ndagĩka 5 no gwakinya kiumia ndagĩka 30 tũkomanĩrĩria rũgendo-inĩ, tondũ nĩ kũritũ no Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ igũrũ rĩgiĩ ihoya, tondũ nĩ nyendete mahoya mũno. Njĩraga Ngai andeithie, no nyende gũtuĩka mũtumia mũhoi, no nyende kwagaga kũnoga na nduĩke mũhoi. Na rĩu rĩ, ũndũ ũmwe wĩgiĩ mahoya rĩ, nĩ atĩ arutwo merirĩirie kũrutwo kũhoya matwaranĩte na Jesu Kristo. Ndindaga ngĩcokera ũhoro ũyũ, nĩ njokeraga atĩ matũranirie na Jesu, mona ũrĩa araringa ciama, mona mĩikarĩre yake, mona mĩtugo yake, mona maũndũ make ũguo, handũ ha mamwĩre Jesu mũrutani mwega, tũrute kũriũkia andũ, matiamwĩrire ũguo. Jesu tũrute kũgarũra maĩ matuĩke ndibei. Tondũ ũngĩkĩũrio kwenda ngũhe hinya ũrĩkũ, no uge Mwathani ũhe hinya atĩ ndanyita ngirathi ndanyita ngirathi ya maĩ ũguo ĩgatuĩka waini Mwathani. Matiĩrirĩirie ũguo, tũrute kũringa ciama, merirĩirie kũrutwo kũhoya. Nĩkĩ? Tondũ Jesu arĩ mũhoi mũno, arĩ Ngai na arĩ mũndũ, both God and man. Arĩ Ngai na arĩ mũndũ rĩ, nĩ ahoyaga mũno rĩu na ũmũndũ wake, agetaga ithe, akamũkayagĩra na akamwĩraga nĩ njũĩ nĩ ũiguaga, nĩ njũĩ ndetana nĩ ũnjiguaga. Rĩu rĩ, rĩrĩa arutwo merirĩirie kũrutwo kũhoya rĩ, Jesu akĩmaruta rĩ, tamba ume harĩa ibuku rĩa Luka 11, tehera 1, tehera 2, tehera 3, ikara hau namba 3. Akĩmaruta kũhoya, akĩmera mũkĩhoya ugaga atĩrĩrĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tũhere mehia maitũ. Jesu Kristo akĩona harĩ bata, arĩ Ngai na arĩ mũndũ, nĩ tũmũrore rĩu arĩ Ngai, akĩona arĩ wega mahoya-inĩ maitũ rĩ, matigakoragwo nĩ niĩ, me, myself and I. Akĩona nĩ wega tũrutwo kũhoya, kũingĩragia andũ angĩ mahoya-inĩ maitũ. Nĩ ũhoyagĩra andũ anyu, nĩ ũhoyagĩra mũtumia waku, mũthuri ũkĩra Ngai ũndũ mwĩraga atĩ igũrũ rĩake, nĩ ũhoyagĩra kwanyu, kũu kwanyu ũrarũthĩrĩria maũndũ koria nĩ nako gũkũ, nĩ ũhoyagĩra kwanyu, nĩ ũhoyagĩra neighbor, nĩ tũhoyaga Mwathani na tũtikahoe makue. Nĩ ũhoyagĩra thũ ciaku, nĩ ũhoyagĩra Ngai arondeithia na Ngai arogũteithia. Jesu arutanire mwatua kũhoya mũgĩe, mũrathimwo mũgĩe, mũkaririkanaga arĩa angĩ, akiuga atĩrĩrĩ, hoyagai ũũ, tũhe ũmũthĩ, ti he niĩ ũmũthĩ, ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana. Rũciũ rũngĩ ũgũkorwo ũkĩhoya, ũkĩra Mwathani nĩ ngwenda kũrĩkia nyũmba ĩno yakwa njakaga, ĩra Ngai Mwathani na arĩa othe makaga na nĩ maremereirwo mateithie tondũ wĩ Ngai. Ũkĩhoya nĩ ũndũ wa ruo rwa mwĩrĩ, ũkĩra Mwathani ũndirire gĩthithi nĩ ndamũkĩra ũhonio, uga arĩa angĩ arwaru Mwathani onao mahonie tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũkĩhoya ciana ici irĩkie thukuru, ririkana ciana iria ciothe ithomaga Mwathani matirĩre gĩthithi. Ũkĩhoya Mwathani nĩ wega nĩ kũndathima na mwana ũkauga arĩa matarĩ Ngai makinyĩrie wega waku. Jesu arutanire mahoya, tũkĩhoya tũkaririkanaga arĩa angĩ, to ithuĩ ene, to kwĩtĩria ithuĩ ene, twĩtagĩrie kinya andũ arĩa angĩ. Mwathani ndathiĩ thabarĩ yako kũu ũrathiĩ na arĩa angĩ othe me thabarĩ-inĩ magĩthiĩ. Mwathani ciana ciakwa nĩ cioimire gũkũ igĩthiĩ, ũkĩhoera ciaku icio ciathire Ngeretha, icio ciathire Amerika, ũkaririkana Mwathani na arĩa angĩ othe makoragwo nao, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ya Jehova. Jesu akĩona arĩ wega, hoyagĩrai arĩa angĩ onaguo.
Na riu tondu Ngai wi munene ni twahoera athuri a bururi wa Kenya, atumia anake na iritu thiini wa kaunti 47 ututirire githithio tuhe thayo no tuteithie kuhoyagira aria angi aria arwaru mamukire ohonio tondu ni uritha naguo thayo waku utherere. Ni twahoera aria othe mari Africa utugi wa mwanya, Asia utugi wa mwanya, kuria Middle East, kuria America utugi wa mwanya, kuria Australia thacia Ngai utugi, thiini wa Europe, thiini wa Canada utugi wa mwanya, naguo bururi witu ri utugi tha ciaku na wega waku tugitire tutongorie turuagirire ni tondu ni uyuirwo ni tha na wi bata na ithui turekere mahitia maitu tunyite guoko tutongorie ritwa-ini itheru ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Na ngikorwo nduri ngwataniro na Ngai, nduri wimbura mehia maku, hoya nani uga Mwathani njiguira tha na undeithie utherie tutwaranage nawe. Ni wega kugia ngwataniro na Mwathani, mutwaranage hamwe nake, umbura mehia maku, mutwaranage na Ngai. Ngai akorathime na ature ari igai riaku. Ngai ndakareka bururi uyu urire. Sunday tuonane thinacara na nuthu Kameme TV na thaa 7:30 Kameme TV. O tugithia na mbere na Itaha Ria Muoyo thiini wa Kameme. Kayo ka muingi rathimoi.